What they see, they saw that day, mũndũ wĩna mũtũ mwega ndiũĩ kana no etĩkĩre kũheo 200 agathukie mũcemanio kana agathukie indo ciene. Yes. Tondũ it's so sad atĩ ndũngiumĩra, cukuru citingĩthio na citingĩka atĩa. Na rĩu mũreharĩrĩria atĩa inyuĩ mwĩta business people? Inyuĩ nĩ inyuĩ tũkoragwo tũrorete igũrũ, tondũ nĩ inyuĩ mũratwenderia indo, nĩ inyuĩ mũratwenderia irio, nĩ inyuĩ mũreka everything, nĩ inyuĩ mũratũtwara angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ transportation. Mũreharĩrĩria atĩa? Na rĩngĩ thirikari ĩbatiĩ gwĩbanga atĩa? Tondũ rĩu thirikari nĩ ĩmenyete kũrĩ na andũ mangĩka ũũ, kũrĩ na andũ mangĩka ũũ. And then ũhoro wĩgiĩ ateti nao, tondũ ateti nao nĩ maroka, ndiũĩ kana nao nĩ maracangĩra ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩhiũha, Philip. Njuge ateti nĩ maracangĩra anene biũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũcemanio ta rĩu, nĩ aneka mfano na MP elect Douglas Kamau. Mũthuri ũcio arathurirwo nĩ andũ out of love, na gũgĩbangwo goals, gũgĩbangwo maũndũ maingĩ, gũgĩitwo mbia, gũgĩkwo atĩa, no business people makiuga atĩrĩ, mahingaga, by the way, mahingaga biacara ciao makagĩra mbia, gũtiahingũragwo. Waikaraga gwĩ Matũra kũhinge. Marĩa thirikari. Marĩaga thirikari. Rĩu nĩ maracoka mawĩra mao. Njuge tũgĩbuata kĩrĩa tũgĩbuata kabara kau ka Olkarau rĩ, maũndũ nĩ magakorwo me mega. Na maũndũ marĩa tũreharĩria ta business people, tuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa gĩthurano, Ngai angĩgatũteithia tũkinye kũu rĩ, nĩ tũkaumĩra. Ũndũ wa mbere nĩ kumĩra. We as business people nĩ kumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũthiĩ tũgathure atongoria arĩa tũĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ndamũthura rĩ, gũtirĩ hĩndĩ akandũmĩra guci gwakwa, gũtirĩ hĩndĩ akandehera thĩna gwakwa nduka-inĩ kana kambuni-inĩ yakwa kana o kũrĩa ngoragwo, gũtirĩ hĩndĩ ngagĩa na thĩna. So ũndũ wa mbere nĩ kwĩrutĩra na kumĩra ũrĩa kwagĩrĩire biũ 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 biũ. Nĩ ũkoraga mũndũ uga atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ ndikũhinga wĩra wakwa ngathurane." It is now our time kumĩra tene, tũthiĩ tũgathurane. Mũndũ wothe wĩna kura athiĩ athurane. Yes. Wow, that is awesome. And then o tũgĩthiĩ na mbere no korwo tũkĩharĩrĩria, tondũ aya marakomborwo matirĩ na wĩra. Aya marakomborwo nĩ arĩa magĩkoragwo magĩikarĩtio ũguo, tondũ mũndũ wĩ handũ hake wĩra nĩ wathiĩ wĩra, ndigwĩciria no wĩtĩkĩre kũheo 200 ũgathararie mĩcemanio kana ũgathũkie nduka ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũngĩka atĩa nĩguo tuone atĩ nĩma marĩ busy, mena kaũndũ mareka? Inyuĩ ta ahũri a biacara tũgũteithĩrĩria atĩa our brothers and sisters nĩguo matige kũhũthĩka? Reke njuge nau tene goons, rĩtwa goons rĩa kuma tene, no at the moment nĩ rĩroneka rĩu riumĩrĩte na njĩra ĩtarĩ njega. Njuge atĩrĩrĩ, andũ aya nĩgetha mateithĩke rĩ, andũ a woe mũndũ ũcio ũmwe 200, athiĩ agathũkie wĩra wene kana agathũkie mũcemanio wene kana agathũkie biacara ciene rĩ, ndũkĩmũhe skills. Matigĩetherwo skills, tondũ skills ciĩkuo cia wĩra wa moko, wĩra wa makanika, wĩra wa saruni, wĩra wa inyothi. Mũtongoria ũcio, if you can manage kũhaya anake 200 kana anake 50 mathiĩ magathũkie wĩra wa mũndũ rĩ, ndũkĩmahingũrĩre ga course. At least ugage atĩrĩrĩ, andũ aya ndamatwarire kosi, ngĩmabundithia nginya wĩra wa ndereba na matirenda kũruta wĩra. We make them busy. No tũmatue busy na kũmahe mawĩra, onokorwo nĩ wĩra wa gĩbarũa wa 200 kana wa 300. Yes. And then inyuĩ mwĩta onjoria, rĩrĩa mũkũigua mheshimiwa fulani aroiga madoadoa meherio, rĩrĩa mũkũigua mheshimiwa fulani aroka koiga atĩ gũkũ tũtikwenda gũkona kura ya Philip, na angĩkorwo Philip nĩ tũkona kura yake, we ũgakorwo ũhete Philip kura, tũgagwetha nginya rungu rwa gĩtanda, tũgeka atĩa, nĩ tũgakweheria. Hizi talks nyinyi mnazichukuliaje kama wafanya biashara? Na Wacha ni za wanasiasa. Wacha niseme mwanasiasa kutoa cheche za maneno kama zile zinachangia ghasia na furugu, kwa sababu when you say ati nitukeheria madoadoa, you want to mean in the midst of Mount Kenya kwina mundu nĩ mũikamba tani aikaraga kũrĩa Embu, twĩna mũkisii ũikaraga Embu, twĩna mũnjaruo ũikaraga Embu. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga nĩ ũkweheria madoadoa na mũndũ ũcio ena nduka nene mũno igĩte kũrĩa maybe Murang'a, niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, na ndarĩ ana ngiuga rita rĩngĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ tũtirathura kĩama na tũtigũthura kĩama, tũgũthura mũtongoria ũrĩa tũĩ no arutĩre andũ wĩra na no arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroya kamero mũingĩ-inĩ akauga nĩ tũkweheria madoadoa, tũkũgwĩra nginya rungu rwa gĩtĩ, it is not in a good, in good it is not in good faith. Hĩndĩ ĩyo mĩario ĩyo ti njega. Niĩ ingiuga ti njega, tondũ nĩ ĩrachangia Gukorwo na vitina, gukorwo na wasiwasi, wikire andu wasiwasi. Reke rĩrĩa woya maiki ukauga atiriri, njĩra nĩ nyingĩ cia kũhoya kura, njĩra nĩ nyingĩ cia kweheria. Na nĩkĩo most of the time tũrakorwo tũrerwo atĩ rĩrĩa ũrauga ũguo wĩ tribal. You are trying to say ni wewe na ni wewe. Ũrenda kũnjĩra we ndũngiuma ta yuma Ũgĩkũyũ gũtirĩ kũndũ hatarĩ. Wathiĩ Rift Valley ũgũkora Mũgĩkũyũ, wathiĩ Gĩthumo ũgũkora Mũgĩkũyũ, wathiĩ Mombatha ũgũkora Mũgĩkũyũ. Ĩ kũu angĩrwo nake nĩ madoadoa nĩ eherio. Tũkauga atĩrĩrĩ, andũ a kuga tweherie madoadoa rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, rekei tũthurie mũtongoria tũramenya atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ egũtũtwarithia na mbere. Yes. Nĩ ũrona ta kwĩna mĩtũkĩ ya maũndũ megiĩ civic education, andũ nĩ marathomithio ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano, ati kila mtu anakuwa akwawia ndibatiĩ gũthũkia indo cia mũingĩ, ndibatiĩ gũciananga, na rĩngĩ we have the religious leaders. Nĩ ũrona ta marateithĩrĩria? Kanitha ũbatiĩ gwĩka atĩa atĩ nĩguo andũ merwo rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, meharĩrĩria, ndũkae gũthũkia biacara ya mũndũ, tondũ hau nĩho your brother andĩkĩtwo wĩra, Philip? Reke nyambe njĩre kanitha thengio at, for now nĩ marageria mũno, comparing na the last election ũrĩa kwahanaga. Nĩ mathire na mwena, macaidire na mwena ũmwe. Apart from kanitha wa Catholic, nĩ tuonaga ũcio nĩguo warĩ kidete. Njuge mathomo macio nĩ marateithia mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa no wĩke kaũndũ tondũ ndũĩ, tondũ nĩ ta rĩu no igue ũcio mũici nawe ũcoke woye ihiga na ndũmenyete nĩkĩ aiya. Nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, gũthoma rĩ, gũthoma nĩ kwega, noguo marageria kũrĩa ithomo gĩthomo thĩinĩ wa generation ĩrĩa twĩ nayo rĩ, the better. Tondũ ngwĩciria ũmũthĩ ũrĩa ndathoma ũmũthĩ tiguo gwakorwo, tiguo ndĩrahanaga ira, na tiguo ngakorwo hana rũciũ. So gĩthomo kĩu nĩ kĩrateithia mũno, na kanitha mũno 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 nĩ ĩrateithia hanene mũno thaa ici, na ndĩmere matikenyenye na matigathiĩ side ĩmwe. Oguo marũgamĩte na mũrũgamo wao rĩ, reke marũgame na mũrũgamo wao. Yes. Nĩ ngatho. Reke twambe tũikĩrie, na wona twaikĩria nĩ tũgũcokereria, tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ mangĩ, ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa me sawa, viongozi ambao wako sawa, wanastahili kuwa aje, wanastahili kuwafikiria aje, na makĩria mũguo hena mĩario ya gĩbũrũri from date 12. President alisema kutakuwa na hiyo kongamano, watu wataitwa pamoja wazungumze, nĩguo turekana ahũri a biacara ona rĩngĩ no mwende mũkorwo mũgĩkuruhanio hau, mũkorwo mũkiuga uge wanyu. Tũrĩ na bwana Philip Mayo, nĩ mwonjoria mũhũri wa biacara woma gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe twĩ nake tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ah, we ĩ we nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩ anĩme moke magũkue indo ciaku, ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kĩmuma Engineering System, ũmere makuonie CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system ĩ iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels, na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic, kũhinya karimoti o ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ toga gũtinda kũng'ang'ana na ngĩti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ciĩ kũrĩa Nairobi CBD, macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka ĩyo ĩngĩ yao ĩrĩ o kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka ĩyo ĩngĩ ĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Nakuo kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no ũmacarie na thimũ 0793 4949 49 kana 0793 9494 94 kana 0793 5959 59. Gitĩra wĩra waku. Na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe. Tabarĩra ya kũrimũ tha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Inapoendelea kunyecha, watambili wa hali ya anga wamesema kwamba wamechema Ũgĩterebwo na your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Wawa wingari kosia mwena wapa matirareka matirareka ruthi na mbere. Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa 2 ma rwĩmbo tu mwago ũtangĩtigĩka. Hihi wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana mũciari ũrethera mwana wake thukuru ndũgatangĩke rĩngĩ kuona thukuru wa Jewel Technical College rĩu nĩ ũragwĩtĩra intake. Gũkũ arutani aitũ nĩ makinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire na tũrutaga arutwo aitũ na macini cia kĩrĩu na makaheo ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũringana na kothi ciao. Itũ nĩ ta ũrugi nĩguo hospitality, ũthaka arĩguo cosmetology, ũmemerekia arĩ journalism and film production, engineering and construction, health sciences, barista training, ICT and artificial intelligence na thiomi cia nanja ta German. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre ũũ wega gũkinyĩria gĩkĩro gĩothe kĩa mũrutwo. Tũcerere ũmũthĩ Roysambu Jewel Complex ngoroba ya 6 kana no ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1 nĩyo 0701 300 071. Wĩhĩke mĩeke ĩtanathira. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Hihi ũrĩ mũigithia kana mũndũ ũngĩenda ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩre makiri maingĩ ma Akenya? We nĩwe tũrenda. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũgerera 0758 487 904 nĩ 0758 487 904 na nĩ ũgũteithĩka. Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ngatho nĩ twacokereria na twĩna bwana Philip Mayo akoragwo arĩ mwonjoria, akoragwo arĩ mũhũri wa biacara gũkũ na wĩigua akĩgweta ũhoro wĩgiĩ ngari na maũndũ mangĩ matiganĩte. Nĩ gũtũhe namba ya thimũ na nĩ ũndũ waku wĩ ũngĩenda rĩngĩ advice nĩ ũrarigwo ngwambĩrĩria nakũ, hihi ngari cigũragwo nakũ, gũthiaga atĩa, rĩu spare parts rĩ, we nĩ ũrenda kwĩingĩrania maũndũ-inĩ megiĩ biacara, maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, no nginya ũkorwo atĩ nĩ wambĩrĩria handũ. Mũndũ ndarikaga o ũguo, we amba ũhoe advisor and then gũtuĩka atĩ nĩ egũkorwo agĩgũteithĩrĩria. Nĩ agweta ngari mĩthemba ĩigana ũna na nĩ njũĩ kũrĩ na andũ moigaga atĩ ngari ĩkiuma ta rĩu niliona basi ya KDZ and I'm like we KDZ yo watu wamenunua magari sana. So ũngĩenda kũmenya nĩ ĩrĩkũ ĩ thoko, nĩ ĩrĩkũ njega, nĩ ĩrĩkũ ĩnyuaga maguta, nĩ ĩrĩkũ kũhonokeria maguta, nĩ ĩrĩkũ ya andũ 7, nĩ ĩrĩkũ Hizo vitu zote, visa, sijui nini nini, hizo zote ukimuuliza yeye atakujibu. And then Philip, mutongoria mwega nĩ ũrĩkũ? Mutongoria indo citũ citegũcinwo, indo citũ citegũthũkio, twana twitũ nĩ tũgũthoma, mutongoria mwega abatiĩ gũkorwo arĩ naki? Mũtongoria mwega, reke njuge ũndũ wa mbere, Ngai nĩwe ũneanaga mũtongoria. Na mũtongoria mwega nĩ mũtongoria ũrĩa most of the time ũkora egũikara na mũingĩ ũrĩa wamũthura akuhĩ. Mũtongoria mwega nĩ ũrĩa ũngĩ, mũtongoria ũkũhota gũthikĩrĩria mũingĩ. Mũtongoria mwega nĩ mũtongoria ũrĩa at least ũngĩhota ũtegũhota gũcenjia. Ta rĩu kũrĩ atongoria twathurire na kuma twamathurire tũtirĩ twamona rĩngĩ. Automatic mũndũ ũcio rĩu nĩ anjĩtie kwĩyumĩria akĩenda ningĩ tũmũcokie gĩtĩ-inĩ rĩngĩ. Ũcio no njuge ti mũtongoria mwega. Mũtongoria mwega nĩ mũndũ warĩkia gũthurwo, ũmenye wathurwo nĩ mũingĩ, mũingĩ nĩ wakwandĩka, nĩ wakũhe wĩra, nĩ ũgaikara hakuhĩ na mũingĩ nĩgetha maũndũ marĩa maragia mũingĩ ũgakorwo nĩ ũrahota kũmathondeka wega. Yes. Na inyuĩ mwĩta onjoria, tondũ most of the time inyuĩ no nginya mwonjorie, nĩ atĩ mũngĩenda mũkorwo mũgĩteithĩrĩrio rĩngĩ nĩ thirikari kana nĩ thirikari ya county, na nĩ mũraigua mũiganĩire na ũrĩa rĩera rĩa elections rĩikaire? Reke njuge rĩera thaa ici nĩ rĩega at the moment. Kũngĩikara ũrĩa gũikarĩte thaa ici rĩ, ti kũru. Number two, njuge atĩrĩrĩ, no nyende mũno thirikari hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ, especially ma kũhĩtũkia maũndũ megiĩ finance bill, wanahusisha wanabiashara, tondũ ũrakora 90% kana between 75 to 90% thĩinĩ wa finance bill ĩno mwahĩtũkia, sector ya business ũgakora nĩ ithuĩ tũraumia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũrauga nĩ mongerera kĩndũ, for example ngari icio ciongereirwo, mũkongerera, mongereire irio, mongereire nguo, we as business people nĩ ithuĩ tũraumia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wongerera kĩndũ na niĩ no nginya ndĩrĩongerera, na ndongerera nĩ kĩahota gũikara nduka-inĩ. Ndakorwo ndakũhe mfano hau gabere, ndakwĩra ngari twendagia 1.2, 1.3, thaa ici nĩ 2 million. Ũgakora rĩu ta rĩu ndĩna customer wĩ parking almost 2 months, mbia itirĩ ciaigana, ndarenda thirĩ, arenda kũrĩha kaci. Ũkona rĩu ingĩkuwa nĩ hapo mbia iria nacio thaa ici nĩ ingĩgũrĩte ngari ĩrĩa arenda. No tondũ rĩu ngari nĩ yongereirwo duty na kĩ na kĩ, ũkona rĩu nĩ ũgũ take time ũngĩgakũra ngari ĩyo. Yes. Philip, wanakorwo ũrĩ thĩinĩ wa ithurano citiganĩte. Kĩa last year warĩ kũ rĩngĩ, kĩa last year but one warĩ kũ rĩngĩ, ta ithurano ithatũ kana ithurano inya na ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa wonjoria. Hihi we wanatuĩka affected na njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa gĩthurano na kĩage thayũ, reke njuge we get affected, especially ũgakora rĩu biacara tũtikũruta, transport tũtikũruta, na most of the time ũgakora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa maandamano, njuge hĩndĩ ĩyo nĩ tũrucaga mbia nyingĩ mũno sector ya transport. Na njuge on top of that, njuge nĩ tũ affectagwo mũno thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kũhingũra mawĩra maitũ hĩndĩ ĩrĩa, for example, hĩndĩ ya ithurano ndũngĩhingũra mũthenya ũcio ũmwe nĩ ũgũte. No njuge atĩrĩrĩ, this time round reke tũgate mũthenya ũcio ũmwe na ithuĩ tũcoke tũthure atongoria arĩa tũramenya atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ ndathura ndigacoka kũrĩra rĩngĩ na ndigacoka I will never regret. Baada ya kuchagua huyu kiongozi, I will never ever again regret. Yes. Okay, tondũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩra, andũ nĩ marirĩte mũno. Mũno. Na twanona hĩndĩ ya maandamano kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara, mũgakorwo mwĩna security kana gũgakorwo kwĩna andũ mararangĩra biacara cianyu, na mwanakorwo mũgĩteithĩka karwo na biacara cianyu rĩngĩ irangĩirwo rĩngĩ nĩ maabitha a borithi kana irangĩirwo nĩ arangĩri arĩa tũĩ, security officers, no ithiaga na mbere na ũkorwo igĩthũkangio? Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ ourselves twerutĩra tũrangĩre biacara citũ rĩ, na tuongerere security personnel rĩ, nĩ ũkoraga rĩu gwĩ kwega. No ũngiuga atĩ rĩu thigari ciĩ hau, reke irute wĩra wacio, atĩ we ũkome, ũgũkora kĩro mũthigari ndangĩikara rĩu 24 hours, nĩ ekonoga, nĩ egũthiĩ. So the best part nĩ ũkamũ join, you join them. Anoga rĩ, we ũtigwo ũkĩrangĩra wĩra waku. Na mathaa marĩa tũrangagĩra, most of the time ũkoraga nĩ during the day, during the course yakinya thaa 4, thaa 5, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo bara, andũ makoragwo mathiĩte. Yes. Na rĩngĩ aruti anyu a wĩra arĩa mwĩ nao, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na aruti angĩ a wĩra mũrĩ nao, Hĩndĩ ĩno ya meharĩrĩria ma gĩthurano, ndiũ mũrama prepare na njĩra ĩhana atĩa, kana mabatiĩ gũikara na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ makenda gũthiĩ kũvoti rĩngĩ. Gwitũ nĩ Naikuru, ndenda thiĩ ngavotire Naikuru, ũngĩ nĩ Makueni, ũngĩ nĩ Kitui. Reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna interest ya kũvote to nginya ũthiĩ gĩcagi atĩ ũkavotere kũu. Reke tũcenjie kura, reke tũcenjie kura arĩa mũndũ wothe arĩ. Angĩkorwo nĩ ũramenya 2027, 2027, God willing, nĩ ũrenda gũikia kura na nĩ ũrona gũthiĩ nĩ gũgakorwo na thĩna, cenjia harĩa ũrĩ. Angĩkorwo wĩkawa cukari na kwanyu nĩ Murang'a kana Kitui kana Mombasa, cenjia kura ĩyo, reke ũikare nayo, reke ũkahũra kura wĩigĩre nyũmba. That is, no njuge according to me na kũringana na ũrĩa ndĩrona na ũrĩa rĩera rĩhana, gĩthurano gĩgakorwo gĩa thayũ na gũtigakorwo na mbĩtĩka. Njuge reke mũndũ wothe arĩa arĩ acenjie kura. Wacenjia kura, wacenjeria arĩa ũrutagĩra wĩra rĩ, nĩ ũgakorwo na tũgakĩiga wĩra 1 to 2 days, nĩ ũgakorwo na time njega ũthiĩ ũthurane, ũcoke nyũmba. Na mũndũ wothe ũkahota gũthurana na eterere, the better. Ĩĩ, no angĩkorwo ndũkahota gweterera, tũrauga rita rĩrĩ nĩ gũthurana na tũgaikaria kura citũ. Ĩĩ. Yes. And then mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩgakorwo gĩgĩtabanio na njĩra ya ũma na waragania. And then harĩ na ndundu ya mwanya, harĩ na kĩũngano kĩa mwanya. President nĩ aroiga gũkorwo kwĩna mĩario ya gĩbũrũri kuma tarĩki 12. Nĩ arenda atongoria makanitha, nĩ arenda wanasiasa, nĩ arenda andũ othe. Tarĩki 12 andũ magakorwo makĩaria the way forward, ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũndũ wa gĩthurano. Inyuĩ mwĩ sector-inĩ ya wonjoria, kwa mũhiano rĩngĩ we ũngĩrwo we mayu wewe nĩ una represent team yako harĩ ũhoro wĩgiĩ dialogue ya national dialogue, nĩ maũndũ marĩkũ rĩngĩ ũngĩendekithia harĩ ũhoro wĩgiĩ mũno mũno meharĩria ma gĩthurano na bũrũri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere? Ingĩheo kanya kau rĩ, ũndũ wa mbere ingĩra president nĩ atĩrĩrĩ, nĩ etĩkĩre bũrũri ndũrĩ sawa at the moment. Number two, nĩ twĩtĩkanĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkahotana nĩwe tũkahe chance ya gũtongoria bũrũri, na he give us a chance ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, kana assurance ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndahotwo, o ũrĩa Uhuru ekire, niĩ ndahotwo nĩ nganeana transition yakwa peacefully. Kĩu nokĩo kĩngĩrehe thĩna na kwĩharĩria gũkũ gwa gĩthurano. Meharĩria maya tũreharĩria ma gĩthurano nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũreharĩria tũkĩmenya atĩrĩrĩ, wave nĩ ĩrauga automatic wathiĩ ground, nĩ arathiĩ ground na akona ũrĩa kũhana. For example, kũrĩa Olkarau, andũ a Kenya Kwanza marĩ 100% sure nĩ maroya gĩtĩ kĩu kũringana na ũrĩa mebangĩte na ũrĩa mabangĩte ground, no maũndũ mathire tofauti thutha wa election, na o mũndũ wothe nĩ onaga TV na kũrĩa kũngĩ guothe. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ingĩra president nĩ atĩrĩrĩ, either nĩ egwĩta sector ciothe, either ndegwĩta sector ciothe, arĩa tũkinyĩte it is too late. No wega amete na onake mwene eharĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkahotwo rĩ, ũrĩa ũkahotana rĩ, nĩ akamũhe chance ĩyo in a peaceful manner, in a peaceful way. Yes. Na nĩ ũrona government agencies ta irerutanĩria gũkorwo ikĩhe support business people, atĩ biacara cianyu, okorwo nĩ kũrĩa kwa magoti, okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ, okorwo nĩ arĩa makĩrehaga indo na meri na kũrĩa kũngĩ, nĩ mũrona government agencies ta iramũhe support ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ ona inyuĩ nĩ mũrahota gũkorwo at least mũkĩona baita kidogo o rĩ tũreharĩrĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano, na rĩngĩ angĩkorwo cirakĩmũhe support, ibatiĩ gwĩka atĩa maiyũ? Reke njuge at the moment, njuge as long as rĩu igoti nĩ rĩambatu rĩ, tũtirĩ na option ĩngĩ, nĩ tũiganĩre Francis ũrĩa kũhana na tũsukume ũrĩa kũhana, tũhoe Ngai kũrĩa mbere nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Niĩ njugaga mbele pazuri. Thaa ici ndingĩaria ũhoro wa thaa ici, reke njarie ũhoro wa rũciũ. Njuge njarie ũhoro wa thaa ici arĩa ndĩ, njuge rũciũ nĩ rwakwa rũgakorwo rwĩ rwega. Njuge atĩrĩrĩ, government agencies rĩ, at the moment, ona tũmakaĩre ona twĩke atĩa rĩ, tũtigĩtie less than 12 months tũthiĩ election. Rĩu ona he mũndũ he mũnabii ũraugĩte atĩrĩrĩ, atĩ next year gũgakorwo gwĩ kwega, economy nĩ ĩgũcoka. Ona yacoka rĩ, mĩaka 4 ngoretwo ndĩ thĩna-inĩ, mwaka ũmwe nĩguo ngũriganĩrwo, nĩ kũriganĩrwo ndingĩriganĩrwo. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke tũmĩrĩrie ũguo kũhana na tuvumilie tu, mbele pazuri. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Kũrĩrĩkana atĩrĩrĩ maiyũ, Yes. Twĩharĩrĩrie, mbura nĩ ĩkura, mbura ya El Nino, na mbura ya El Nino yoira Niĩ nĩ oirire ndĩ mũnini na nĩ njũĩ nĩ oirire nĩ yarĩ mbura mbura mvua inanyesha. Hey, 1997. Inanyesha mpaka you are like eish, hakuna kwenda nje, hakuna kufanya nini, hakuna bla bla na maũndũ mangĩ matiganĩte. Inyuĩ mwĩta onjoria mama na no nginya mũroke Gikomba, no nginya ũroke harĩa wendagĩria indo ciaku, no nginya ũro wetha nĩ kwaura kana gũtirĩ na ura, nĩ mwĩharĩirie? Reke njuge utie sector ya Grogoni kũu nĩkuo nyonaga most of the time matuĩkaga affected. Mũndũ ũrĩa wĩna go down wĩigĩte mainjini kũu, ma gearbox kũu, njuge tũtikamaĩrĩrie. Thĩna wa Kenyans nĩ kũmaĩrĩria. Areke mbura yaura nĩ ngwĩbanga. Ikikuja nitajipanga. Ikikuja nitajipanga. Reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũramenya biacara yake arĩa ũigĩte mbura ĩngĩũka kana floods ĩngĩũka no ya affectwo rĩ, jipange mapema. Nĩ wega gwĩbanga, nĩ wega ũthondeke standard ya store yaku kana ya wĩra waku, at least ona mbura ĩngiura nĩ ũgakorwo wĩ set. Njoke njuge mũndũ wothe ũkuĩrĩirie rũĩ nĩ wega ona akebange. Ndũgeterere mbura yure ningĩ wanjie kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwamire rũĩ thĩinĩ, nĩ wanjie gwĩbanga tene. Na njuge atĩrĩrĩ, nayo thirikari rĩ ĩgerie gũteithĩrĩria at least, tondũ mena ũhoti na mena uwezo, magerie gũteithĩrĩria mũndũ wothe maramenya no mamũteithĩrĩrie rĩ, mamũteithie nĩgetha ahote gwĩbanga. Yes. Nĩ ngatho. Haya na SMS cigana ũna ngona mũndũ gwĩtwo egwĩtwo Mushoki Catherine, acha nisome kuanzia hapa juu. Aya, mũndũ gwĩtwo Chalo wa Nyaribo na agagĩtwĩra e kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na agatwĩra twĩ hamwe mũno. Nancy Nancy agakiuga ngũgeithĩ nĩ akena nĩ gũkuona, o ũndũ ũmwe na Blessed Favor, asante, onake arĩ gũkũ ũguo. Tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Regina Mwangi, onake agakiuga hapo sawa kabisa na agakiuga nĩ ndereti njega mũno. And then kwĩna mũndũ gwĩtwo Niko, onake nĩ ngũmuonete. Niko umepotelea wapi? Nĩ ngũmuonete akiuga hapo sawa sana. Na kũrĩ na andũ metereire mũno ũhoro wĩgiĩ advice. Kwĩna andũ mangĩenda kũnyitwo guoko, ũkwambia atĩa, ũgũkinyũkia atĩa, ũkwamba ũgũre ngari ĩmwe kana ũkũgũra ithano rita rĩmwe, vitu kama hizo. Kuna watu wanafurahia sana tondũ matikĩrĩ makĩona mũndũ mwonjoria ũrandiri na ngari arĩ haha ũguo. Na rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere, kwĩna other entrepreneurs, kwĩna ahũri angĩ a biacara, nao nao marĩ o kĩmundi-inĩ kĩu ũguo metereire o matiramenya kana mongerere stock kana matikongerere stock, kana nĩ na mbere kana nĩ na thutha. Wamengoja tu na no nginya kũrĩo, no nginya marĩhe marũni. Ũngĩmera atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, kaba mwena wa Ngai, angĩkorwo nĩ ũramenya biũ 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 wĩna enough capital ya kuongerera stock, the better. Kaba kuongerera, tumenyage na kũu gabere ũrĩa gwaka tũgatwarana na rĩera ũrĩa rĩhanda. But I believe on my side, njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũgakorwo gwĩ kwega. Reke mũndũ ũngĩhota kuongerera business kĩrĩa stock yake ongerere thaa ici na wongerere wega biũ. Kũu kũngĩ ũtigĩre Ngai, no ndũgaikare uge atĩrĩrĩ ndahota kũgũra indo ciakwa ikora, ndahota kũgũra ĩhĩ. As long as arĩa ũrutagĩra wĩra, angĩkorwo nĩ ũrona security yaku nĩ njega na maũndũ nĩ mega, we ongerera stock yaku. Na tuge atĩrĩrĩ, o ũguo tũrathiĩ na mbere, the more kũrakia, the more tũrathiĩ tũkĩonaga maũndũ ũrĩa marathiĩ makĩagĩrĩra. Na kũringana na ũrĩkarau rĩ, niĩ ndĩrona gĩthurano gĩgakorwo gĩ kĩega biũ, igana kwa igana. Gĩgakorwo gĩ sawa. Ona gũke ona marenguzio marekĩ, gũgakorwo gwĩ kwega. Okay. Na hena mũndũ ũkũrĩtie atĩ tũririe tulizie kwa mayo, anaona serikali inastahili ku play role gani ama kufanya nini to ensure a stable business environment wakati wa uchaguzi na hata before wakati wa uchaguzi. Kitu serikali inafaa kufanya ni kuimarisha usalama kwa watu wa biashara. Number 2, kuwa support. Kuwa support ni kufanya nini? Kuna watu, kuna vitu mingi unapata ya kwamba serikali inahitaji kutoka kwa wanabiashara. For example, mambo ya vyakula, wale wanauza vyakula. Serikali inahitaji chakula kwa wingi wakati wa uchaguzi, lazima watu wakule, lazima watu wakunywe, lazima itahitaji kusafirisha. Niseme ya kwamba kuna watu wana gari binafsi za kusafirisha. Naonanga serikali ikitumia sana sana magari za shule. Niseme ni sawa, pia mna support shule, lakini pia msupport, kuna mtu unapata ya kwamba ako na minibus zake na peana. Tu support watu kama wale. Niseme o haria thirikari ĩngĩhota, mũndũ wothe aheo tenda, at least a play part. Yes. Okay, aheo na tenda cioima andũ marĩhwo on time. On time. Yes, on Tete time. Thirikari ĩno yehera 5 years ĩgathiĩ na thirĩ wa andũ arĩa angĩ. Aca. Tondũ mbia ciĩho rĩ, nĩ ikoragwo allocated already rĩ, wae ũtenda rĩ, ndũkĩmũrĩhe nĩgetha ahote kũrĩha kũrĩha mathirĩ make na loans ciake. Yes. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ suppliers, suppliers a material, suppliers a indo iria ingĩ, na ũhoro wĩgiĩ customers anyu, nona na public in general, ndiũ nĩ message ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩ nayo? Na ndikano no suppliers ono nĩ maherithĩkaga hĩndĩ ya gĩthurano, hĩndĩ ĩno tũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ĩ supplier nĩ ekuona thĩna, tondũ ũngĩthiĩ ũhũthĩre mbia ciaku ũsupply material hĩndĩ ya gĩthurano na already mbia icio ikoragwo ci allocated, wage kũrũmĩrĩra nĩ inyuaga maĩ. Ta nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, ũkaigua ĩ niĩ ndiarĩhirwo nĩ IEBC, niĩ ndiarĩhirwo after election, ndiarĩhirwo ona ma agent matiarĩhirwo. It is only, reke njuge rita rĩrĩ rĩ, reke tũrĩhwo gabere. As long as nĩ ũramenya nĩ ngũrũgamĩra gĩthurano gĩaku, as long as nĩ ũramenya nĩ ngũtwara maĩ, reke tuge atĩ ona niĩ maĩ kũrĩa njoyaga nĩ kũgũra ngũrĩte. Rita rĩrĩ njĩre suppliers atĩrĩrĩ, we ndũga supply kĩndũ ũtonete mbia kana ũtonete invoice. Yes. Mbeca ciaku citikae kũrĩra. Itikae kũrĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩha license cia kaunti ya Nairobi kana cia kaunti ya Kiambu, mũkarĩha juanga nĩ mũrĩhaga license cia mwaki, anga mũkarĩha license cia kĩanga, mũgeka atĩ na ABCD, motungata marĩa mũkoragwo mũkĩamũkĩra, na mũno mũno thaa ici ũguo tũrerekera gĩthurano, nĩ mũrona ta kila kitu iko sawa? 'Cause you pay license, you pay everything, unalipa tax, in return are you benefiting, nyinyi kama business people? Niĩ ngwarĩrĩria kũrĩa Kiambu tondũ nĩkuo ndĩ. Njuge mũthuri wĩtagwo Dr. Paul Kimani wa Matangi nĩ araruta wĩra mwega na tũroria nĩ ara collect 6.5 billion. Reke njuge hakwa niĩ nĩ nyonete return, tondũ angĩkorwo nĩ kawa cukari, kwĩna mabara, kwĩna thibitarĩ ĩrakwo njerũ, mwĩhoko nĩ ndĩrona thibitarĩ ĩrathiĩ na mbere na mathomo me sawa, ciana ici ECD center ĩ sawa. Njuge thĩinĩ wa Kiambu County, benefit cia kũrĩha magoti nĩ tũraciona, yes. Kũu kila kĩndũ gĩ sawa? Kiambu twĩ sawa. Kabisa, 100%. Nĩ twacokia ngatho. Rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria, hena andũ marenda kwĩmenya tu ciũria igĩrĩ kana ciũria ithatũ. Rĩngĩ nĩ ũkũmahe namba ya thimũ no makũhũrĩre makĩmenye mekwambia kũ. Kwĩna mũndũ rĩngĩ wĩna ũrenda gũkorwo akĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara, rĩngĩ nĩarenda gũsafirisha indo, arenda kũingĩra thĩinĩ wa transport industry kana sector ya ũkui, kwĩna ũngĩ ũrenda gũkorwo agĩtonya thĩinĩ wa sector ya thukuru, nona akorwo na gakari kanini kana gĩkari kĩnene agatwaraga arutwo, nĩ ararigwo ekwambia nako. Where do you start? Reke nyanjie na mũndũ ũrenda ngari ya gwĩkua. Njuge ngari ya gwĩkua, I don't advise people ũthiĩ ũgũre ngari na roni. Ngari ya gwĩkua, njĩraga mũndũ ona kaba ethe 405,000, ethe gakari kanini ga kwanjĩrĩria mũtũrĩre. No wĩ hau na nĩ ũrenda ngari ya biacara, ngari cia biacara nĩ nyingĩ, nĩ kũrĩ Probox, nĩ kũrĩ Noah, nĩ kũrĩ marori, nĩ kũrĩ pickup. Icio nĩ tũneanaga na hire purchase. You pay 40%, tũgakũrĩhĩra 60%, ũkarĩhĩra mĩaka 4, na nĩ kũ depend nĩ ngari ĩrĩkũ na nĩ ngari mũthemba ũ. Yes. Wow, koguo mũndũ no akwarĩrie? Ĩ, mũndũ ũngĩenda ngari, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 450 950, 0722 450 950. Ĩyo nĩyo namba yakwa ĩrĩa ũngĩnyita nayo. Maũndũ mothe megiĩ ngari, megiĩ biacara cia ngari, no ngũteithie. Haru ndĩrenda warĩrie Gen Z. Gen Z matikae kũhũthĩka ũru nĩ ũndũ wa gĩthurano, tũkĩrĩkĩrĩria. Reke njĩre Gen Z atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Gen Z, na nĩndĩramenya nĩ moete kura biũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, mũtigetĩkĩre kũhũthĩka. Reka kahinda gaka gĩthomo kĩrĩa gĩaku ũthomete, we ũgatuĩka lawyer, we ũgatuĩka IT, we ũgatuĩka ndagĩtarĩ, it is now our time nĩgetha tuhote gũtungatwo wega. Njĩre Gen Z tutokee mapema, ndio best, tupige kura kwa amani, tupige kura vile inastahili, na tumenye atĩrĩrĩ, atongoria arĩa othe tũgakorwo tũgĩthura, ũthure mũndũ ũramenya no agũteithie. Ndũgathure mũndũ tondũ nĩ mũrata, ndũgathure mũndũ tondũ nĩ mũoine, thura mũndũ ũramenya nĩ ekũruta wĩra ũrĩa wamũthura. Yes. And then Gona Pauline ekũrĩtie, hebu tulizie kwa Philip, what are the biggest challenges business face during election season in his area? Na muulize ama ako kadi, of course. Of course niko kadi, niko kadi. Na mi niseme niko one term. That is my stand. Kukua kadi ni kusema uko one term, na niseme challenge zenye tunapitia katika biashara zetu, most of the time unapata ya kwamba ni wakati kuna hiyo uchaguzi tumefunga duka zetu, hiyo siku hakuna kuuza, na maybe tuseme kumekuwa na ghasia kidogo, ũgakora atĩ nĩ twa prolong 3 to 4 days, 5 days. Rĩrĩa waiga wĩra 5 days, almost a week, ũraruci mbeca nyingĩ mũno. Ona thirikari yenyewe nĩ ĩraruci mbeca nyingĩ mũno. Yes. Nĩ ngatho, nĩ twakena mũno. Rĩngĩ no ũgeithie arĩa mũrutaga wĩra nao, nĩ njũĩ nĩ aingĩ mũno aikari a Kitui. Kwanza ũngĩmageithia na lugha ya nyumbani, watafurahia sana. Reke njuge ndĩmageithie othe arata akwa, nyinyi na mũtumia wakwa, nĩ mũrata wakwa wa mbere wĩtagwo Madam Joyce e kũrĩa wĩra Karen, na ngeithie brothers yakwa na my mom e kũrĩa Kitui, na all my best friends mama kũrĩa Kawa Sukari matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Alison Kitele, nĩ arĩkĩtie kũ mami wao ũrĩa tũkahurũkia kũrĩa Makueni Friday, mweri 7. Ndĩmaera mĩrambe ciakwa ta family, ndĩmere mwĩyũmĩrĩrie, Ngai mbere na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mĩcemanio yothe tũrekĩra kũrĩa Comfy Inn Kawa Sukari kuma thaa 1 nginya thaa 2:30, na Wednesday nĩ tũgakorwo na memorial na tukona mini harambee na tũrĩkie na candle lighting. So ndĩrahoya arata othe akwa, matongoretio nĩ Mary Kĩũgĩ na Damaris wa Home, acio nĩ arata akwa othe those friends na kina Ruben na kina Mwangi coordinator, ndĩmwĩhoe inyuothe tũkeyumĩre na namba nene biũ nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Harrison na brothers yake Alex na Richard. Njuge atĩrĩrĩ, Ngai wa muoyo amũhe hinya, amũhe thayũ. Tũgagĩcemania, tũcemanie kũrĩa Convi 1 kuma ũmũthĩ nginya Wednesday, na ĩndĩ Friday tũgacemania kũrĩa Makueni Kĩmamboni tũhurũkie mũtumia ũcio wa mũrata wakwa. Arohurũka ũhoro. Yes. Nĩ ngatho tuma na bwana Philip Mayo tukimurika maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria na ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano. Ndiuma wika, tuma na MC o ũndũ ũmwe na Yvonne hamwe na Eric David. Niĩ njĩtagwo Wairura, tũtũngane thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro ma kĩheo kabirũ na njĩra ĩtĩranĩte. Have a blessed day. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Yũkĩte na mũruruma ona ningĩ.